rũcinĩ rũmũthĩ karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩmũrĩni ceceni ya Inooro TV nĩ matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ togo Michael Njenga gwitũ mwĩ mũto manjĩtaga Njenga wa mbũri mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri na mũno makĩria bũrũri wa Gĩkũyũ warũma. Mweri ũyũ wa June nĩ mweri tukoragwo tukirora ũgima mwega wa meciria muno makĩria harĩ arũme. June ikoragwo ndi ũndũ wĩgiĩ andũ othe, no mweri ũyũ akana May ukoragwo ni mweri wa andũ othe, no mweri wa June ukoragwo ni arũme. Arũme kaingĩ twĩragwo atĩ maithori maitũ twarĩra maitĩkaga nda macokaga nda kana tuhana thamaki, no ũrĩ wona thamaki ĩkĩrĩra nĩguo aingĩ makoragwo makĩũrania. Tũkoretwo tũhetwo maũndũ atĩ mũndũrũme ndarĩraga, mũndũrũme ndaragia maũndũ make. Jabaira anjĩra angĩkora angĩnihũra handũ atĩ no akorwo aiguĩte ũru mũno nĩ kũrigwo kĩrĩa kĩratũma ndĩnihũre mbere ya andũ. Koguo kaingĩ arũme kuma tũrĩ o tũhĩĩ tũnini tũikaraga twĩrĩtwo mũndũrũme ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩonwo maithori make, mũndũrũme ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩaria maũndũ make mbere ya andũ. Tũgagĩthiĩ ũguo tũkuĩte kahora kahora thĩinĩ witũ. Koguo mweri ũyũ nĩ tũgũkorwo tũkĩũrora kumanagia mũthenya wa ũmũthĩ, mweri ũyũ wothe tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mũndũ gwĩtwo mũndũrũme na mũno makĩria ũgima wa meciria. Ũririkane meciria nĩmo marĩtũma ũgĩe pressure, meciria nĩmo marĩkũhe ulcers, meciria nĩmo marĩkũhe mĩrimũ ĩno ĩngĩ. Koguo ũrĩcoka nyingĩ wĩkore ũgĩthiĩ kuona ndagĩtarĩ. Tinie mũgeni ũmũthĩ ndĩna ngeni rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga, karibu sana. Asante sana Mike. Tũtiĩrĩgaine. Tũtiĩrĩgaine. Good to see you. Ngĩgwo kuona kũrĩa kwa mũthuri tagwo wa Kagai. Wa Kagai. Na nĩ twakenia mũno tũmũcokerie ngatho. Asante sana. Mũthenya nĩ mathaa mahinda nĩ makunderire mũno. Chairman, due to public demand nĩ tũgũcoka gwaku rĩngĩ. Ngeithie roreri rũcinĩ rũrũ. Asante sana. Nyambe ngeithie mwĩroreri harĩa hothe angĩkorwo agĩtũthikĩria kana agĩtũigua. Na nyingĩ ngĩcokie ngatho kũrĩ Kĩmbũri team nĩ gũtwĩta rĩngĩ twarĩrĩrie andũ aitũ na especially arũme, tondũ nĩ ithuĩ tũtoretio na nĩ ithuĩ tũratua tũtitoragio tondũ mũndũrũme ti ihiga. Mũndũrũme nĩ arĩ feelings, nĩ arĩ emotions, nĩ kĩrĩa twĩkaga nĩ ũrĩa tuonagio kũndiru nakuo. Na nyambe nginyie ngeithi ciaku Mike. Asante. Sunday nĩ twarĩ na free medical camp. Harĩa Jesus the Christ ACK harĩa Rwaka na andũ nĩ magĩũkire. Nĩ twarire na Reverend Moses na kĩnjĩra ndĩmũgeithie mũno. Jesus Christ nĩ ĩrĩa ya mabati harĩa ĩno ĩ haha thutha wa Quickmart. Okay. Mena kĩrĩa mena Christ the King ACK mena twĩtwega mũno ta movie ona kũu nĩ ũrona ũgũthiĩ atĩa. Well done. Na Sunday nĩ tũgakorwo harĩa St. Anne ACK harĩa Roslyn harĩa border. Nĩ tũgakorwo tũkĩheana free medical camp ũgima ũtarĩ marĩhi wa ũgima wa mwĩrĩ. Well done. Kabũi ndagagĩũka akĩarĩria andũ akĩmathũrime meciria. Ona nĩ wero ũnjĩte. Yeni. Tageria. Dr. Susan Ombui Gitao, karibu sana. Asante sana. Karibu tũtiĩrĩgaine. Rĩma. No nĩ ndakenera Ngai. Nĩ Ngai. Mũno. Nĩ njũĩ my sister kũrĩa Gathũngũrũrũ. Nĩ arakena nĩ gũkuona. Asante. Mũno. Na mahoya maingĩ. Tũkũhoeire Njenga. Thank you. Wĩra ũrĩa ũrutagĩra bũrũri wa Kenya. Na marĩa mangĩ andũ matoĩ wĩkaga hitho-inĩ. No Ngai ũmenyaga. Kaingĩ mũndũ ndĩreraga andũ, kaingĩ mũndũ ehatĩka-inĩ, mũndũ ndaririkanaga kwĩhoera. In fact, mũndũ kaingĩ nĩ kũria akoragwo akĩũria Ngai ciũria ndikĩru mũno. Ũkamũria ũrarĩ kũ? Uga wĩ Ngai wona mothe ũrarĩ kũ? Maya magĩkĩka rĩ, ũrarĩ thabarĩ kana ũrarĩ kũ? Ciũria ndikĩru mũno. Ririkania ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Job. Atĩ Job rĩrĩa maũndũ mamũikarĩire mũno, kĩrĩkanĩro kĩandĩka kauga atĩ kwĩ arata ake anga marĩ mũgwanja, can't remember, mokire makĩmũkora aikarĩire mũhu akĩhaka mũhu ironda ciake, matiaugire ũndũ, magĩikara thĩ nake makĩanjia nao kwĩhaka mũhu. Kahinda kau ka rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ nĩ gatũmaga ũmenye andũ nĩa.
no ucio guka etikire guikara nae hau muhu-ini ucio mwihake muhu nake na kuri aria mari kwira ruma Ngai karibu ndenda kwambia kuhunjia ona nindakena nigukena tondu eroreri ni mukiui maundu nima no akigwa njenga akiaria ingi atu ni tui kiria kia mukorire no ria hana na ni wega ni ari othe makihoete Rose Nyambura my sister ni njui wonaga njenga tuinake haho kauga kuririkanagia our late brother no camba uria korwo naguo wa kurugamia micii kurugamia bururi na gwika maria mangi ngatho cia mwanya na Ngai aguturio hau urugamite kanya-ini na wandu akuria Kiendutu ni ndamucokeria ngatho ni gwitikira guthie kuoya huduma cia bure haria health center ya Kiendutu ni thengio muno ni our CEO ku ni tondu ni utuhete hau na korwo ni handu open tugakorwo tukihe andu services cia ũgima wa meciria na mutikaigue mwina thoni muthenya na ugoka turamuonera thi wa miti tukamuonera kuu uguo twaheo turumu kuu aria angi tukamukora kuu gicici-ini tondu ikuũ iria ironeka ciumanĩtie na ũhoro wa meciria na nĩ wega mũthĩ twĩna ndagĩtarĩ nĩ gwetha muone ndagĩtarĩ wa ũgima wa mwĩrĩ muone ũrĩa cinyitanaga ciothe nĩ getha andũ metĩkĩre nginya gũka mbere ũtarĩ mwĩre nĩ mũndũ njokie ngatho nĩ university itũ ya Africa Nazarene University nĩ kũheaga kanya ga gũkaga kuheana kiria ndinakio tondu mutangihe rutha njuke haha ndingiuka Ngai wa moyo ro murathima na mwike wega amen asante sana nyingi twina Ernest Dongo ni muonjoria ena biashara yake ya nduthi I think riu tutiramite ya nduthi turoga we thiini wa transport industry karibu sana muthuri ti Dongo geithia erori rucini ruru o gitamburukagia okay thengio muno amaritwa makwa ni Ernest Dongo kuma itura ria Kiendutu kuu nikuo nyumite na ni thengio muno wa mbere itanariganirwo ni ndiratumitwo muno ngeithi na muno ni maranjirite pore ni tondu ni marakwagite thini-ini wa station ino thank you sana Inoro TV kana Kimuri ni marakoretwo magikuhoera muno itura ria Kiendutu ni undu woria makumisaga ndereti ya kunjega uhoro wigie Kimuri na manjira ndakinya ngugeithie na wamukire ngeithi cia kuma hau nie jitagwo Ernest Dongo kuma itura ria Kiendutu ndemwonjoria wa nduthi kana nguaga na industry ya nduthi no ti hau ndambitie uhoro-ini wa kindu gigwitwo baithikiri no itana kinya baithikiri ndaumite mwena wa kundu gwitagwo Gatundu North kuu nikuo kwari mucii gwitu na mahinda-ini maria ndari kuu ni ndari na aciari akwa wa mbere ni Peter Gichao na bibia na Wambui kuma Gitua mwena wa Gatundu North na aciari acio ni magire na rita ria kundira na kuigana na uria mami anjerire kuma ndinda yake hau niho ambiriirie thina wake tondu ndi wa thiku ithatu niguo ambiriirie roho wiho wa rejection na kuhurwo thiku ithatu we waciarwo kana amenya ati ni akuite nda amenya ni akuite nda yakwa niguo ambiriirie ndi mwana wa kana na ndi mwana wakana ndwitwo baba wakwa mami na mahinda-ini maria ndwitwo baba wakwa mami Ernest Dongo hau niho thina wambiriirie tondu mami enda ni kuhurwo ahurirwo ni brother cia baba kuguo we githumba tarugamira hau Ernest thank you rugamira hau ndenda kwira rugame niki ndenda tuigirire tabarire no muthingi-ini wa kirikaniro Masi ungehe ithagumia rituria muthenya wa umuthi tukwanjia kuigira kivindi gike muthingi-ini niguo tugithie tukiaria turaria tuwi tuthiete ku kirikano kirauga atia ndagitari ni aritwira twagirwo ni gwika atia ndagitari wa Wambui ni agirwo ni gutwira nake ndirimenya atia uhoro wakwa nie mwenyewe riria ndina thina wa meciria ha njagirwo ni gucaria help kana uria njagirwo ni guthondekwo ha na ni turiario ciegie stigma niguo cia tukurikia icio ciothe umuthi no
ketwanjiririe kiambiriria ngwaci nyingi mathayo 11 nio niro ithagumia ritu rucini rwa muthi mathayo 11 kamuhari ka 28 nginya kamuhari ka 30 Matthew 11:28 to 30 na kio kirikaniro gikauga atiriri ukai kuri nie inyuothe munogetio ni gukua mirigo miritu na ni ngumuhurukia oyai icoki riakwa mwigirire na mwirute na nie undu ndi muhoreri kana undu ndi muhoreri na mwenyihia ngoro-ini na ni mukuona uhuruko kirikano gathi na mbere na kuga tondu icoki riakwa ni ihuthu na murigo wakwa ti muritu ati tondu icoki riakwa ni ihuthu na murigo wakwa ti muritu o ringi mathayo 11 28 kamuhari ka 28 ngira 30 28 kauga ukai kuri nie inyuothe munogetio ni gukua mirigo miritu na ni ngumuhurukia oyai icoki riakwa mwigirire na mwirute na nie ni undu ndi muhoreri na mwenyihia ngoro-ini kana mwenyihia ngoro-ini na ni mukuona uhuruko tondu icoki riakwa ni ihuthu na murigo wakwa ti muritu kirikano gya ithungu gikauga my yoke is easy my burden is light reka tucoke harĩa honest yes haha toru ndenda tuingire pio thĩinĩ wa ndereti haha atĩ maituguo na nda yaku na nĩ thikũ ithatũ akĩanjia kũhũrwo no nĩ mbũri yatuĩte mbũri yatu ĩkaingĩra rĩrĩ mũgũnda ena nda rĩu ona atoĩ nĩguo akorirwo akĩgũthwo na mũtĩ baba mũkuru enda na mahinda-inĩ marĩa agũthirwo ndarĩ ũndũ ũngĩ no kũgwa na kũgeria o kwĩbarita nginya amenye ũrĩa egũthiĩ thĩinĩ wa nyũmba tondũ maikarĩte yani marĩ hakuhĩ na aciari harĩa makĩte by the way guko ũcio rĩrĩ nĩ mũkuo na kũingĩrire ihinda ũgĩtuĩkĩka atĩ mwana ũyũ aciarwo gũkũ nĩ mathame na nyina mathi no aya matuĩtwo gũkũ moke ndakũra ndĩ mwana wa kana airĩtu koguo hena brother imwe na airĩtu erĩ koguo rĩu nayo gũka wa kana ndĩ wa kana we gĩthũmba gĩkũ tũgĩtaga gĩthũmba ndĩ gĩthũmba na ndĩraria ndeto ici andũ nĩgetha mamenye rejection nĩrehaga ũhoro wa mental health kũmenwo kũmenwo no gũcangĩre ũhoro wa ũrwaru wa mũtwe kuma hau matiakĩrire moire ikinya na makĩingata mam higuo my father arĩ mũthigari wa njera thĩinĩ wa itũra yani gũkũ Nairobi na aheagwo rũtha thutha wa thikũ 30 koguo o mweri agoka rita rĩmwe mũciĩ o mweri rita rĩmwe na acoke nĩ hakinyire handũ rĩu mami akiona ciigana nĩ ciigana na njĩra ĩrĩa njega nĩ gũcoka kwa baba wao akĩaria na baba wakwa na akĩmwĩra rĩu reke twambe tũthi kũrĩ aciari na hingo ĩrĩa twathire kũrĩ aciari guka the rate ũrĩa my name augire ciana ici nĩ itigwo gũkũ family ĩno ĩtigwo gũkũ ona gũtuĩka hau mbere mũthee nĩ augire ciana ici ndingĩcitiga gũkũ njogu ndĩremagwo nĩ mũguongo wayo koguo ũhoro wothe ũrahanĩka rĩrĩa we ũrĩ o nda ya maitũ wanyu na rĩu ndakinya ndaciarwo ndĩ wa kana nĩguo mami atuĩkire ndekwendekana gũkũ ndĩingatwo na nĩingatwo nake mũthee akiuga rĩu njogu ndĩremagwo nĩ mũguongo wayo ndingĩtiga ciana ici ituĩtwo gũkũ reke niĩ nyumagare nacio twathire kwa guka rĩu ithe wa mamu wanyu na agĩikara kũu thikũ 2 nĩgetha acoke wĩra na ithuĩ tũgĩtigwo kũu kũrũ mamu wanyu amũkua mũrĩana no nĩgetha aheo rũtha hena nyamũ ĩho yetagwo kimbo tene gũtiatũraga thimũ ici gwatũraga kũhũranĩrwo kimbo nĩgetha aheo rũtha akĩrwo atĩrĩrĩ mũtumia waku nĩ aheo mwana na nĩ oragwo
leu nigetha etekerio kuheo rutha ne thigari ici ciekĩrathaga inyatha nĩ hingo ya inyatha na mahinda-inĩ macio nĩguo twakinya rĩrĩ kwa guka tũgĩikara kũu thikũ ithatũ na tũikara thikũ ithatũ mũndũ egwĩtwo mũthee agĩcoka wĩra na tũgĩtigwo kwa guka kũu nĩ ũndũ wa meciria akĩgĩa na rita rĩa gũtũcokera na gũtũigĩra na tũgĩthiĩ kambĩ na twathi kambĩ gũikaikara nĩ acokire akĩgũra mũgũnda itũra rĩa Gĩtuamba na wona agũra mũgũnda itũra rĩa Gĩtuamba Gatũndũ North nĩ twacokire tu gĩgĩthoma na nĩ ndathomire na challenges nyingĩ kũgũrũ nĩ uma kwao kũrĩa agairwo nĩ ithe mena ariũ nyina nĩguo nĩ amũiyĩra nĩ athiĩ kũgũra mũgũnda kũndũ kũngĩ rĩu kũu nĩkuo mũraikara rĩu nĩ twacokire oho gĩkorwo na thĩna mũingĩ mũno wa gĩthũri ũrĩa mũnini rĩu ndĩrĩ mũnini thukuru ndathiaga rĩrĩ na thĩna ndarĩ na marũa atĩ ndingĩahatire ona gũikara kwario nawe kwarĩ thĩna nĩ tondũ wa kĩũndũ kĩrĩa ndanageria gũthecwo macindano 30 njĩrĩtwo nĩ TB ndanageria gũtwarwo thibitarĩ yothe thĩinĩ wa Kiambu mũthee ahandĩte mboga nyingĩ mũno na mboga icio ciothe ndacirĩire na mũrimũ na ndiahonire koguo rĩu wĩna mĩaka igana rĩrĩ ũrĩa anjia kũrwara na rĩrĩ hĩndĩ mũndũ ona ndũkĩũĩ nĩ mũrimũ wa meciria ndũranyitithania na ũhoro wa rejection ĩno nĩguo ũrĩka atĩa kĩrĩa kĩrĩ manifest nginya ũgĩe na mũrimũ ũcio wa gĩthũri-rĩ nĩ kĩ ndĩna kĩndũ mĩaka 5 ũguo nĩguo ndambĩrĩirie thĩna ũcio ngĩthiĩ 6 7 nĩ mũrimũ wakuire kahinda na ndagĩtarĩ ikaugaga TB ngageria kũheo ndawa gũtirĩ ũndũ ireka ngageria gũtwarwo kũ gũtirĩ ũndũ ireka ndanageria kũheo mĩtĩ nĩ ndawa gũtirĩ ũndũ ireka kwanja gwitũ nĩ kũndũ kwa mĩharũrũka ndaheagwo ndawa ngaigwo handũ igũrũ nĩ ũndũ wa ndawa iria ndananyua nĩ ciagĩte na rita rĩa gwĩkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo gamu ya ndawa thĩinĩ wa gĩthũri nĩguo ndagĩtarĩ nĩ gũtũ explain kĩu nĩ kĩ gĩkahinga gĩthũri rĩu ndaheo ndawa ĩyo yarĩ ya gũtũma ndahĩke galol gũtahĩka umĩte benji ĩmwe ya kahũa wĩikũrũkĩte nginya kĩanda nĩ ruo nĩ tondũ nĩ ũheirwo ndawa iria na cina ruo na nĩ ndũrũ by the way ona ndagĩtarĩ ũrĩa andeheire tondũ ndanyua cuba ya mbere na ya kerĩ anjĩrĩte ngũnyua 4 akĩndehera ya gatatũ atiga ya kana nĩgetha athi agethe mĩtĩ ndagĩtarĩ ũcio agĩkua wona akua hatiarĩ ũndũ ũngĩ nĩ kwĩng'ang'ana rĩu kũrigitwo gũgĩkinya hau tondũ ũhoro nĩ wakinya mũthia no ndathire mbere tu na gũthĩnio nĩ gĩthũri mũtwe no ũrandĩa by the way aciari mokaga arĩa manderete arĩa arata a mami ndatwaragwo thibitarĩ magokaga na tũcuka merigicĩirie ũguo metereire merwo no athiĩ ndathiĩ mami akiraga ũguo akauga mwana wakwa ahana GP nĩ GP nĩ kuga nĩ acenjetie rangi na iromo igacenjia makageria atĩa makaremwo no ndathi Ngai akandeithia gĩtwarwo Thĩka gacoka ndagĩthire ũguo gĩkinya nginya kũhingũra cukuru ndiahataga kũrũ no acoka thukuru na nĩ ndahetwo marũa ma ndagĩtarĩ atĩ ndikagĩa na rita rĩa kũhata ngakinya thukuru thaa iria ngwenda nĩ ũrĩa ndanathĩnio nĩ gĩthũri gĩthũri he maũndũ makuĩte kwa maũndũ marĩa ndanekwo o kuma ndĩ mũnini meciria maka overdose wo mũno kuma hau ona ndamba gũthii gũthecwo cindano nĩgetha njoke thiĩ
thukuru handu hetagwo Ngorongo Health Center ona utuika muthenya umwe ndagitari ucio wari ku ari munene ni anjiririe ati ndaririe ndambiriirie riri kuigua atia tondu thina uyu ni mararigwo ni ki muno tondu ni ndumirire mbia cia ciari mahinda macio thibitari ciari cia kiria cia kurihwo na niho riu ngwenda tuke tukinye utwire atiriri wanjirie kuigua atia kurimenyekana atia ni murimu wa meciria to riu no igua no arehana no tutanakinya hau ndenda ndagitari uturehe from the perspective ya murimu wa meciria no ria uricoka uko affect mwiri we to murimu wa meciria tuciragia atiriri ni depression ndahota kuria ni ndatigana na andu aige uria maigua murimu wa meciria na to no turi ari uhoro wa stigma marugagira gwiciria ucio ni no akuria mathare ya ucio rugagiro no ukorwa githecwo ndawa ni ndagitari cia kumhoreria ucio ni umwe gikuyu kiuru gikauga ucio ni umwe ni ngoma yaragurukire but how do we connect riu no igwa githuri giake no igwa heirwo ndawa nginya cia muhotomia nginya maundu mangi o gacagaca-ini ori ndagitari wake wa miti camba ya ikuire tirareka kia uruani gutitareka gundu gutareka itaro camba ri era andu makimenya guthii thibitari tondu yo ndigwikua tatuire haha turithithania atia uhoro wa murimu wa meciria na murimu riu umunyitire wa muingira githuri hey thank you Jenga na Ernest ni ndo wa story yaku na by the way ndaigua no agwitwo na ndikoi ndiko ne kari wa murimu wa Ngorongo na ndathiaga hau health center ya Dekei ndikana ndagia one ngai kirutwo okay by the way andu itu ni magio no kugia na myth kana mathengie myth kana meciria maria meciragia na muthuri uyu ni aheana story ona itegwiciritie actually ni ta hakiri ra ndigi na guku thiini ni twiciragia ciana itirwaraga murimu wa meciria ona nyonaga arwaru marehe twana haria hakwa rwako kaigua ndamwa kana gekenda konwo tondu ndiciria ni murimu medical hata ko ni murimu psychological rakagia na aciari always maugaga arware kaciana irwaraga arara agite ki areciria ki biru ni ndihe nikiekaga basically ungeanjia kurora ri na ni approve ri studies ni ciikitwo especially andu aya aingi urona mena murimu wa meciria murimu wa meciria wanjirie mataciaritwo ciana ko even ultrasound guided magakora makiona ati mwanenda ya nyina ni aiguaga feelings mwanenda ya nyina ni reactaga na uria environment irathie magahura mutumia agakorwo akenete na ria mutumia akenete ri ungihura ultrasound kana gakoragwo gakika ndaru ukiharo ko nda ya nyina no guthaka karathaka ko gatiriki no nyina ngemaka kana akorwo kaundu ka muthitura ri kana kukeguthaga especially kona-ini ya nda ya nyina tari kwihitha karehitha mwana akirutwo riria atumia mareka abortion kana kuruta nda kana kau gakoragwo kehithite ni kura koraga actually kenda ya nyina in fact wanyonirie video ngemaka yes ni kura koraga tondu ni gatwika uria muici angiuka gwaku so feelings cienjagia tutaciaritwo now mwana auma hau uria arathie uria arathie agiciarwo ri environment iria mwana arakurira ni wega atuma wone mwana miaka 90 ikimo affect that is mwana aciarwo uguo ri angikorwo nyina under distress angikorwo kundu kurarwo abusive kana kundu kurareo thina ri mwana we gukora na kindu cia childhood trauma na ni hweno yaingirire now childhood trauma yaingira ri gutiri kindu kihinya na ndagitari ni egukwira ku diagnose kana kurigita ta murimu wa meciria wa ciana tondu topic ino ya ũgima mwega wa meciria ri gutire lab specific twikaga ati tugoka tukauga aha ni tweka thakame na tuona wina depression ni tweka thakame na tuona wina anxiety gutire twikaga lab na tukama maundu maya mangi kwamba guthengia tondu mirimu ya meciria behaveaga ta mirimu ya ũgima wa mwĩrĩ
What I mean, mundu angia gukorwo ena kindu gigwitwo anxiety babe tuge ta haho to nio most common tuonaga na ciana especially ri mundu ni aituragwo ni githuri mundu ni ariremagwo ni kuhuhia ngoro ni iritengeraga ni ariguaga taraitwo ni arithiginaga ni arijia gutahika ni aririo ni mutwe ni ariaga toro ciana ici ona ikahiana kairaga kurema no ti kurema ararema mwana ni meciria ena thina wamo so wona yoka ri digitari atangikorwa kana uri urakirigitana atangikorwa open minded amenye mwana uyu ko ni ndaga giki ri then ni ngwenda guthie na kindu twitaga multidisciplinary approach na ni o involve ado ta dagitari ni ugukorwo kihitiria mwana ni ndanona ona taira ni ndironete mutumia uhetwo dawa cia pressure na agakwira na ndaheo dawa pressure kwegwaga nyingi ngacoka kuo ngerwo ati nyingi dawa ni ndito kuri nie tondu ti pressure nayo ni anxiety if you only take time mundu uyu murore ni meciria make mareka ati there's an underlying factor heno ndungi yes ndanona ciana nyingi muno ituire iheagwo kukatia kunebulizwo ati ciena asthma iheagwo dawa iragwo itiriaga kinaitie kagona no ti asthma cinayo ni murimo wa meciria ciana ni ndwaru ira ni ndironire kana gokete kuma thukuru gathondeketwo amimba gathondeketwo anxiety gathondeketwo H pylori gathondekwo nda no mwana mwi form 4 raina wa igiri kana ciana nyingi ira John High School ri ciina anxiety na teenagers thina wa meciria tenda gukanda kaigua araturwo ni nda aturaga nda heagwo dawa na nda ndiragira but thina tida thina niki to ni twi kindu gitagwo the brain gut pathway ungithie mathiko ri andu makona kieha muno matiriaga to mena kieha ungithie uthon no mari marari ogukira mohiki ugemenyerire gikuo ni uri andu maingihire na magakua mararugo kaigwa mathiko mangania twarire gukira uhiki wa ngania na gugithie rege uthoni kana uhikire irio itiganaga in most cases ya dogiaria na maplanaga event uhiki wandu magana meri urugagirwo andu magana mana to matie hona mena gikeno ni mararia gikeno because 90% ya hormone iria itumaga tukeneri iciumaga nda so ithondekagirwo ku nda igoka ki mutwe so nikio rona interconnection na ugima wa mwiri ugiciria ri although data ne ukwira wega ri turoraga indo ithatu one turoraga uria mundu ucio areciria angiko mundu ucio dareciria wega ni ekufeel undu utari mwega na ni ekuact undu utari mwega na nikio rona if ugima wa mwiri ntuku wa meciria ntuku weciria ri ni tu Mary has left ya ugima wa meciria bururi uyu wina andu arwaru meciria pio na riu no nginya twambe tugicoke tukiga ntukumatungatai no kihumo haria marathondekerwo tutienje kurora twanjie kurora ciana citu uguo raigua tweragwo ati mwe kimwana uraririo niki ureka niki you know we have to really change uria turona maundu tondu andu ni marwarire tuingire hau ndenda tucoke o haria no igua ni kuma nyina ena nda ya thiko ithatu I have no idea how she got to know at that point ati ena no atumia ni mukire oria mukimenya but ku kihumo ona ndari arafomo 3 days really daktari ndari arafomo agakinya no already spirit of rejection na maundu maria mangi ni maigira childhood traumas andu aria turona riu Gen Z no turona riu aciari aitu ni matwanuraga wega na ugacoka wakora arehire trauma ciake andehera nie nio adiuma na uru no trauma ciake cia mageneti aigirirwo ni ithe soka na kioya njigirira nyina ni ndaigirira ciana ciakwa tatu tware gathabari ka ugima wa meciria kuma o haria kihumo mwana riria nyina na ithe marionana kimwiri mathondeka mwana uyu
nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kanya gaka na ndakena mũno nĩ ndagĩtarĩ tondũ nĩ ũmwe wa mandagĩtarĩ marĩa matararega atĩ ũgima wa meciria nĩ wa bata mũno mahinda maya. Ũndũ ũrĩa kũrĩ njenga nĩ atĩ mwana wothe akoragwo aingĩra nda ya nyina kwanja na kĩndũ kĩretwo mũthako, mũgakorwo mũtiĩharĩirie na mũkambĩrĩria kũng'ang'ana, onake akambĩrĩria kwĩyũria rĩu nda ĩno rĩ kũgĩaga yake ona no ndĩmĩrute, kana agakorwo nginya agĩtanya kũruta kana ona akageria kũruta. Ũguo aigua ndagĩtarĩ akiuga mathĩna mambagĩrĩria hau ma mwana ũyũ, na nĩkĩo wonaga tene nginya tene nyũmba ya Mũmbi na Gĩkũyũ mũtumia rĩrĩa arĩ na nda aroragwo ta kwini nĩ ũndũ wa kĩũmbe kĩrĩkũ gĩkĩ kĩnda reke kiume wega na gĩikare wega, na mũtumia ũrĩa nake mũgĩ ekũmenya ndete ĩno ũmũthĩ kana amĩũĩ tene nĩ ageragia mũno, na nĩkĩo wonaga maitũ maikaraga mũciĩ nginya wĩna thĩna ambe eyũmie nĩgetha ciana ici igĩe na kĩndũ gĩtagwo stability. Koguo childhood trauma rĩ, ũndũ wa mbere rĩ, tarĩu kĩci ya ndũng'ũ rĩ na arĩa othe maratwĩrorera mahana ndũng'ũ rĩ, ciana icio ũngĩcirora kaingĩ ona ciaciarwo manĩirwararwaraga mũno. Kũndũ gũkũ ona ndakũgũrire we nĩ ũndũ wa mwana ũyũ tiga nĩ no nda wagĩire nĩ ndingĩekire atĩa. Rĩu andũ makaga kũmenya atĩ rĩrĩa ũra-reject nyina wa mwana ona arĩa nao me kĩhiko-inĩ makauga tũtiabangĩire mwana ũyũ, koguo mwana ũcio rĩrĩa mũragucania nĩ ũkũruta, na wamenya kũruta nda ndagĩtarĩ ũkĩrĩ haha nĩ muoyo waku ũreka atĩa ũraigĩra harĩa ratiri-inĩ atĩ either nĩ ũkue kana survive na ndũĩ, na mathĩna marĩa mangĩ macokaga kũrũmĩrĩra mũndũ. Mwana ũcio nĩ agĩthiaga survive ta ndũng'ũ nĩ a survive tondũ gũkũ kwa ya nyina rĩ ndena ona nĩ akĩũragia nĩ yake. Tarĩu ona korwo nĩ ũbũgũgi ũrĩa wĩkuo rĩ wahota kũigua akĩrwo ambe acoke gwa ithe, no nĩwona nĩ macokio kwao tondũ nake mũthuri ũyũ neuga njogu ndĩremagwo nĩkĩ nĩ mũguongo wayo. Na twĩna thiri nyingĩ mũno njenga iraumĩra thikũ ici na ithuĩ tũticionaga kĩndũ kĩnene nĩ mandagĩtarĩ atĩ mũndũ oke agakwĩra mwana ũyũ ndahikire nake, mwana ũyũ na wanyona aciarĩirwo kũrĩa ndarĩ wa kũu. There is nothing big nĩgetha mwambĩrĩrie kũmenya thĩna wa mwana ũrĩkũ. He maũndũ wario nawe njenga mangenia atĩ childhood trauma wona yaingĩra thĩinĩ wa mũndũ, mathĩna maya kũmona wega nĩ mwana ũyũ akinya mĩaka 10 gũthiĩ na igũrũ, tondũ nĩguo ũrĩiguaga nĩ aracũnga mũno kĩrathi thukuru, kana nĩ ahũrire ciana iria ingĩ, kana nĩ atuĩkire mwana mũbutabutĩki, kana nĩ atuĩkire mwana wa kwaria maũndũ arimũ mataramenya na ciana iria ingĩ, kana nĩ ambĩrĩirie nginya kwaria maũndũ ma kũragana, maũndũ ma kwĩyũraga, na ũrona nĩ mwana mũnini. Na thaa ici tũraria na nĩ ngwenda arimũ mũnjĩ ndorere mũno tondũ nĩ njũĩ mũkoragwo tandũ a Central Kenya mwĩkĩraga inoro mũkoneka. Nĩ ndamũhoya mũno ndĩmwĩraga niĩ ngĩgacenjia kuma kwĩ mwarimũ nyume gwĩ thirikari njũke kũruta wĩra ũyũ ndutaga, na ngiuga no ngathiĩ na mbere kũrũĩrĩra mwana wa Kenya wĩ cukuru, nĩ tondũ mwana ũcio weyũragire niĩ ndĩ class teacher nĩ ndeyũririe ka unit gaka thomaga kamwe ka guidance and counseling kweli nĩ ndanyitire kĩndũ andũ arĩa maretwo form principal. I was a class teacher and I was the brightest boy. Na rĩu ũmenye ũkuaga ciana ciaku mũgĩthi kũmũthika mũgĩthiĩ kũ, ũgacoka ũkarora mathĩna ma mwana ũyũ maumĩte mũciĩ. Ũmũthĩ ũyũ njenga nĩ gũtirĩ mwana nyonaga gwakwa ndũmĩirwo atĩ oke ndĩmwĩke counseling, ndirakĩmenya thĩna umĩte mũciĩ, ndigua ndikwandĩka irũa aciari matoke na aciari ndĩmaikaragia hau ngamera githĩ mũtiendete mwana ũyũ wanyu, ndĩrenda mũmũthikĩrĩrie ũrĩeku. Na ciana iria iremagwo nĩ kuga rĩ aciari meho rĩ nyambaga kũmera tene mandĩke rĩu kĩmathomera rĩ ngaciari ngamwĩra we no ende mwana ũyũ waku ũmwage. Tarĩu arĩa mareyũraga njenga ndigũkũhenia tondũ twĩna namba nene ya yuthi na makĩria mũno mwana wa kahĩ mareruta ũkarigwo mwana we university eruta muoyo nĩki, a graduate mũthenya ũcio arĩkia ku graduate eruta muoyo nĩki, mwana ũcio nĩkĩ gĩathi na mbere cukuru na kuarimũ matiramenya. Na nĩ ngũhoya mũno arimũ ĩkai survey form principals arĩa maretwo form teachers. Nĩ ngenete mũno nĩ Alliance Boys na Alliance Girls nĩ tondũ na macukuru ũrĩa ngwĩraga ndakĩoire harĩa kwanyu ngwĩciria tũrĩthiĩ nawe our lady of Fatima Kiriko Girls nĩ tũgũthiĩ kũu nakuo acio nĩ mamenyaga rĩrĩa ciana ciehĩrwo. Tarĩu nona ciana nĩ ikuagĩrwo ciakuĩrwo rĩ mokaga kũgĩrwo atĩa cukuru,
ukai kwina kaundu muci agikinya kuu kwa arakora kuihuritwo uguo no mwana wagirwo ni kuharirio atano magitie yake ya shukuru uko na tima shukuru maingi moe mwana acoka ni erago were nduri uka kirathi ta ndungu ngaya mari athoma thomu we agahe alimu aya hindi ya ndungu ati nduri hataga oi thaici na niguo wira wingite mwana ucio ara expect to perform ta ciana iria ingi ara expect eke maundu maria mothe ta ciana iria ingi no murimu uri naguo munene muno no wake no meciria no guo uga niguo gutiri kindu kiritu njenga nginya micii no urona andu mena mathina nayo iratongorio makiria muno waigua kundu kurahongoka kundu kuramomoka thiini wa ihiko thiini wa family ta trace wone mundu ucio atangiuka kinya handu acenjio niturona kanitha ni kirutaga wira wayo niturakiona aria makimenya kuria maretikira utarani wingire thiini wa kanitha no ungirora wega umagi uyu ni aimire na child trauma ciake nioka ni agurana uyu ngiringi oya nake niwe muhugu igukira uyu ciana ici tanjira ihana atia riu muririgago ciana citu ri niki nicio ndongo muthi thukuru ciana citu ri niki itarona gwati haria mbere tondu riria wakia na childhood trauma kindu kiria e affectaga muno ni no twitaga the thinking brain iria tuwa matua iria tuwaga iria uyu gucagurania ithie koragwo koguo tombo uria ukoragwo kiruta wira ni wa mawigui the limbic brain the feeling one no yungi wa nyamu niki urakora kuraga mundu is not anything just look at today now it's nothing yeah alafu ni uria ndiraigua it's the way I'm feeling I'm angry I'm bitter at you so I come tenere gutiare maundu tamaya tondu na waciario na matekumenya ri he undu uria mahotaga kugitira mwana thaici mwana ndiwe na mugitiri wa mwana no thiini wa macukuru na ku mwarimu ni aingira ndari undu aramenya ati wa mental health aramenya ki mwana iki kiraikara kingathitio kirathi ikiri iki ni kironeka ona no kinguthe iki ni bangi nirona no ni agire kindu twitaga mental block na mwana ucio kiri araigwa thiini wa thukuru ri ni kunogio taru he umwe ndirerire na ndirakenire muno ni principal wa State House Boys ndiramwira mwana ki ucio muhe time tondu aranjira ni mwanjokia cukuru ku no ngura no nguthie no ru ukona mwarimu ni ndamutariria nake ni tondu ni aramenya ona ikuria ringi tutoikaine wiragwo aya makanjora ni maranania ki ndirakwira njenga ndunginyita kindu ndenda we uria atiriri kana karia kanini ka miaka 5 ni kaingira thukuru kiakinya 10 ni gathi ona ni kambe karikie wega high primary ni kaingira high school mathina ni mambia niki tondu niguo naguo tombo uyu ri wa gwiciria ri no uyu wa mawigwi ri kana the two sides of the brain ri right na left hemisphere ri cirambiriria ku balance na hau no horona mwana waku arugamaga kwira baba ndukugutha miringi riu ni mwanaume kwa mwanaume ukarigwa nikije kaka karambiriria kunjira ikiumako no maturo mamaya agereire ukihura nyina ugika ati ari tombo no wambiriria kuyuria uyu nake ndangihurwo oko ni tuiretu ararora mami wao akamwira reke gikwire ningi hika ndigikara tawe ona ndikahikanie kwanja na rumenya amwe marathi to matiramenya ni maundu mari agereire ri matua maya magatuo no rimu mundu agaikara hau koguo ni ngwenda njugie uhoro wa child trauma urore kana gaku physically kahana atia nikenda kwiyoga nikarakoma wega nikarakwira nikararota ucoke uthi uhoro wa meciria mwana waku reason ni yake hana atia na ciana nyingi njenga undu uria unjikiraga kiha tumaheha karatathi karia kana ona karaka BDI he kiurie kimwe kana have I ever tried to kill myself do I think of taking my own life nwanyita I have tried nwanyita uroraga ici ithatu kana ni ari eciria ucio ni ugwati kana ni ari ageria ucio ni ugwati na ciana nyingi ungienda kumenya high school ri ni gwikea cikeaga guku moko na guku guo kana nda kuria mutekuona mwarimu akora ekete mwana oguo ri ekuga atia ni aretheca ndawa riu ona tiguo uyu ni ingirite cult we uyu ni ingirite githomo kia ngoma
mwarimu muthomu ina degree ciake na masters ko haretio thakame na ti kwenda tondu nake ni kuri nikio ndiraiga form masters thirikari by the way Teacher Service Commission na Ministry of Education ni magerageretie tondu thiku ici kwina form principles ati form 1 othe mena munene wao na waciari ari ogi ni mamenyete thirikari ni ndikire mbeca ikone ciagite cia maundu mangiri ni cia mwana waku mekuona no mainyitana ri murigo geka atia ukahutha riu cukuru iria ikoragwo cie mbereri kaingĩ nĩ ta icio cia Alliance Mangu itũre twakuria Macagini gitwa Macagini kuu nĩ kuturenda andũ mokire mambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wa ciana ciao na makiria mũno ndũkũhororera mbeca ciothe thukuru ugacoka mwana waku atuike wa kuhuthira ndawa mahuthagira ndawa niki na ndagitari haha no arikirie mahuthagira ndawa nĩ rĩrĩ cia kũrebia mwana waku nĩ agĩa depression tondu bangi nĩ ĩrahuthirwo I want to say maybe 70% ciana nĩ ihathura bangi thukuru arira aigua ndarahota gwika ati kuhorera ni anxiety kana hahu ni arenda kuturia ino getha agituike kirathi ni araikara wega ndaranegena ndarefuta ni araririkana eragwo ni kangi ati kona ma stress kwaja boys kona ma stress wacha nikwambie hii kitu kagoga hii shida yako yote ina hata hiyo homework utafikiria na nema bangi tumitaga focused drug na nikio yendetwo muno ni yuthi wona agucia aliora mwalimu sini najua mimi hakuna kitu kubwa sasa leo it's nothing relevant here na nema kana ni ahoro ndangĩigua ruo ndangĩigua akiugire gutiri undu munene bangi ni njuru muno ciana ici kuoya bangi ino ya raithi tha ici ni marenderio goro ne umire 10 kiuma kibauru ni 50 na aria ciana tunyitete ikiendia thukuru ikiendagia 150 to tinyone koguo twina itonga thiini wa macukuru itonga nene muno na inyo kuria kiandu ni ndamwira kuria mwaremo ni kwendia bangi to ni twamenyitire ku Broadway High School tigai kuoya cuma na we wendagirio cuma haria kuria kiandu ni tugutwarana nawe ni tugukumenya riu uria guthiite ni atiriri fagino ta imagine mwana agura 50 muthogoto oka thukuru ndia 150 no cio ni ngubatara guthoma ucio ni mundu ni business owner ndenda gukwira horo wore dawa cia kurefia twenda gucinina tuthondeke ciana citu meciria nothing else boys isire kana ndi head ngori the biggest thing tondu ndikire ithawa ihe na ndigethia mathukuru undu uria wikuo munene muno wa imwana ici na nwagweta ni kwaga kwenda gwithamba ni bangi wa thing tiendete mai uiguaga tora thecu koguo nikionaga andu aingi a bangi matiogaga aigua tari thitima iramugutha we no enda gutinda ukigutha ni thitima koguo ni thurite mai undu uria ungi physically ri ni werekereria tondu wa thing ona no urie mundu ni thaa cigana ironeka tari thaa 5 guo ndio ni thaa 2 no we arona maundu make tondu world yake ni cenjirie ari undu guikara undu atareciria undu uria ungi wa bangi ni kuraga tombo o kahora ndagitari haha ithukagia especially the hippocampus the seat of the memory koguo ukwambia ukenereruke no mwanake waku agikorwo ambiriirie bangi primary high school athi anyuite bangi akirikia form 4 ni wai tondu tombo wake wa kuririkana kiria arathomithio ri ni uthirire koguo ithu ni twekaga ithimicio ndagitari na ndake na kuma umuthi ndukandige tondu ona kabanjo kagerwaka nugetha andu aya ari tondu mumeraga thio kone psychologist jenga psychologist ya marero makamone rimwe makamera ati come with a letter from a hospital a national government hospital or a government hospital ne amaihurite hospital icio thie mathare no tondu ciana ciakwa ciko cia university mwana waku eguthia ne intano uria njikitie ku uria ndirathomithia okorwo ni kuria kungi ni athie akorwo ni thibitari ya thirikari waingirio wabicio na ne nguga itari na thina tondu ndurite nduite na ndiko thirikari ni no ni kurwirira bururi uyu na ruciaro rwa rucio etia certificate yake curio haria na ru twina body ira license
nugetha ndukero mwana waku atwaro hari ukarihe anga 250 500 na thina ndugathira muci. Haya, mukamira hau. Salimia Anne sana, namjua, he's my neighbor huku Kiandutu. Sorry for him and that what's went through akiwa mdogo. Dan Mokolino kwa hivyo muno ndo moye numoe ndenda tusoke haria mundu to dongo soke ru haria no igira thukuru githomo giaku giathia atia tatuhe rugano rwaku rwa githomo giaku ugithoma wi thukuru kuma primary nginya high. Ni ndathoma na thina muingi muno ungithinagio riri ni mwire na gutira kwanja murimu uyu kungikinyire ni hingo ya kigeranio no nginya riri ingieciririe riu ndiahotaga gukinya thukuru ni undu wa githuri ndaiguaga atakio kahaha ugu na guturwo muno anxiety ria ndaitare yario na ndaturwo ndiari no ndungi ndoyaga bagi ngathiega matena matano ngaikara thi ngathiega matena matano ngaikara thi ngiambia nginya kuhingirwo indo ndukanarie giki ni ndahingeirio ndukuma ndahingeirio irio cia starch ngwe nderetwo starch ici ni indo ta ngima ke one ogwe starch icio ni nderetwo maundu macio mothe no uria ndirahingirwo noguo ndiraigua ruo ndakorogagirwo nginya cumbi tondu aciari akwa nimetikitie muno traditional weyo ni ndanyuaga ndawa ciho cietagwo suta he ndawa ciho suta ciari cia ruo tene yani nadie kana riu riri ni ituraga no macio mothe matiandeithirie tondu ruo no rwathiaga na mbere ndanatwarwo nginya mahoya ruo rukahorera rugacoka. By the way, ndemuhunjia wa kanitha etagwo Holy Spirit Empowerment Ministry no itana hingura yo thini wa Kiandutu ni hingurite branch nyingi na gatunyo wa mbere tondu ndahinguraga branch itahikanĩtie ngero kihie gitingihingura kanitha unyingi no anje nyingi yenda wone rejection haria yambia no ria riri enyumete thutha ona tiga yani ni fifa yakinyire ya thukuru no yakinyire through marwa ma ndagitari he ndagitari wiho wari ngorongo muno wetagwo nyina Asiru na ne ndeithirie muno na marwa macio tondu no ingihataga kirathi no ni nderio nginya riri gutengera ni nderetwo ndigatengere na njikiragia makuo mena urugari muingi muno na gwakinya hau macio mothe riri matiandeithirie ndagithirio guo na kigerio ikaremaga gwika ndakinyaga ciana ciikite kigeranio kaheo karumu gakwa kana desk yakwa ngathie gucokera ni tondu wa ruo itaramenya ruo rwaremete nginya ndagitari ndatwarwo mahoya bado ukarema riu ndagikinyire handu ikihingura kanitha ni hingurite branch fulani turakinya hau okay tukinya he kanitha yes ndenda udware ru nwarikia primary kani urethi hai na kurithia atia ta karugendo gaka gaku ka thukuru ni ndakorwo na thina muingi muno ni ndagaga guthoma nginya tamu ngima ni ruo koguo kigeranio na no wamenya maidina macio andu riri emathiaga magacokera kirathi atire gutinde kwa mbere koguo yani ri ndanacokera irathi muno kuma hau ni ndakinyire hau ngeigua riu thukuru ni yakinya handu ni yarema primary I think I was in study 8 tugeka yani tweka kigerio giki kia index number leu hau niho murimo wa ndoreirie andiathire na mbere ndacokire guthi gwika kigeranio uthunga yani riri ni akindeithire na nginyita D+ tondu riri ndiakinyitire homa na no igua riri ndiathomete na Ngai akindeithia ngithie love form 1 form 2 hau uguo ikiregeka ona gutuika ni njokete ngathoma thutha ucio thutha wa kuigua riu mwiri ni woka wega no ngiareke huti
ha makanitha kanitha nĩ tũkũingĩra ndĩrenda kũmenya rĩrĩ nĩeka form 2 form roughly form 1 form 2 ndĩrenda wone shame ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra mũndũ mathĩna marĩa makuma ũnini-inĩ waku nĩ yakinya handũ waremwo nĩ gĩthomo ta kĩu wambĩrĩria kuona ta wĩ failure kana onawe kuona ta wĩ failure that shame arũme aingĩ arĩa magereire mathĩna mau ma mĩciri hau nĩho gĩthomo gĩkaga atĩa kĩregagĩra no kĩremagĩra no nona tũroraga ciĩko ithuĩ form 1 form 2 koguo watigĩra form 2 watiga form 2 wathiĩ kũ ndoirwo ngĩrehwo thĩinĩ wa kosi ĩho ĩtagwo panel beating my dad na panel beating ndarutagĩra Thĩka industry area na mahinda-inĩ marĩa ndambĩrĩirie kũruta wĩra ũcio panel beating nĩ ngari kũgwa yahũrwo ũkerwo mĩrũnge kana ya gũthana na ndekire kothi ĩyo mahinda-inĩ macio nĩguo rĩrĩ ndetĩkĩrie Ngai no nĩ ndahoyaga wĩra mũno tondũ wĩra wa Jua Kari nĩ ũrĩa ũkũruta ũheo mbeca ti atĩ yani rĩrĩ nĩ kwandĩkwo completely kana ngari ĩrĩa yoka wathondeka warũnga icio nĩcio mbia rĩu nĩ ndakiririe ũguo ngiuga tondũ he ngari ĩmwe yokire ndirikanaga yarĩ na manyama ma mũndũ we yarĩ accident no yokire ĩhũrĩtwo ĩna mũnyama kwa njande nĩ ndonire kara nĩ tũrũmana ndona hau nderire mũthee wakwa niĩ ndĩrĩhoyaga wĩra andũ magakua ndathi injiri-inĩ ngĩtigania kothi watiga kothi ndatiga kothi no ingĩra injiri ndaingĩra injiri na ngĩambĩrĩria injiri mwena wa Kĩandutu nĩguo ndetagwo kĩhĩa na gatunywo kanitha no ũrĩkuonia injiri rĩu no ũrĩkuonia injiri no ũrĩkwĩra nĩguo gũthiaga injiri ĩthiaga ũũ nginya nĩ ũrĩgĩa na ũcamba wa kũhingũra kanitha yaku kũrĩ thia nĩ ndaingĩrĩte kanitha ici cia roho ndigũciĩta rĩrĩ cia kĩroho tondũ kĩroho na kanitha icio ndathomire na ngaigua ahunjia arĩa twarĩ nao nĩ makĩhunjagia wega no nĩ hakinyire handũ bado the spirit of rejection ikĩgĩa na rita rĩa kũnibuata ndĩrĩ o kanitha-inĩ tondũ ndũngĩaheirwo cabi ũthiĩ kũhoya ndendete mahoya macio ona hingo ĩyo ona kwanja ndiathiĩte ngahikania na hingo ĩrĩa ndakinyire handũ ngĩigua nĩ ngwenda nginya kũhikania gwitũ gũtiarĩ na youth mũirĩtu ndathire kanitha ĩngĩ gwetha hau nĩho thĩna waingĩrĩire tondũ nginya kanitha ĩyo yanjĩrire atĩ mũirĩtu wa gũkũ ndangĩrutwo kanitha nĩ mũndũ ũngĩ ũtarĩ wa gũkũ hĩndĩ wĩna mĩaka ta igana ũguo tondũ ndeciriria form 2 nĩguo ũtigire thukuru athiĩ panel beating wathiĩ panel beating ndũnaikara ona mwaka nĩndaikaria mwaka through panel beating ndauma so I'm thinking wagĩrĩirwo no ũkorwo wĩ form 3 no wauma no aingĩra injiri another year maybe mwaka ũngĩ ũmwe kana mwaka ũmwe ongirĩrĩirie koguo turauga mĩaka yaku ya gũthiĩ form 1 to form 4 wamĩrĩkĩria form 1 form 2 then form 3 waingĩra panel beating form 4 waingĩra injiri koguo tũraria wĩna mĩaka kĩndũ 20 rĩu hau ũguo nĩtuo nĩ ũraririkana mĩaka yaku kwanja ũkĩambia gwetha mũhiki ndigũkwĩra nĩgetha ndũkandarĩre yakwa gĩcokie no ũrĩa mũmenyanagĩrĩra thuri no ũragũtaratarĩra no nĩ werwo gũkũ mĩaka ya mũndũ agĩetagĩra hingo ya mathiko nĩgetha ũkaigua rũgama hau nĩgũtũicio nĩgũtwĩra kahinda gatarĩ kũnene sorry ndenda tũikĩrie tũgũcoka nawe nĩguo rĩu twanjĩrĩrie o hau haha rĩu ũrĩtuĩka nĩ ũrĩthiĩ gũcaria
mutumia ni uriuma haha othi haha hari ona undu thiini waku ndiraigua arecaria hena kwicaria arecaria hau gitagata-ini giki ukauga ndukwenda panel beating wathie riu ijiri hari ona gwicaria urecaria hau gatagata-ini kau ni tabarira ya Kimuri rejection ya Inooro TV mweri uyu ni mweri uria turathi na mbere na gukorwo tukirora undu wigie ugima mwega wa meciria wa arume twandikire haria hothe uratwirora uri 2288 ni namba itu ya SMS jira ritwa riaku ni maundu mariku mau uragerera na ni atia ungienda gukorwo ugiteithika ni timu ino haha timu ici tucire haha ni undu waku we mwiroreri witu twikirie coke kaida atari kunene. This is the comfort of a mom's hug. Nahi ni Morph expands comfort that feels just like a mom's hug. Babies play around and then, oops, Morphix ina absorb like whoop. Imagine haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. Ni uretha thukuru munene na mwega makiria Ukathika Institute of Business Studies omuthi ukothomithio kothi cia engineering, business studies, journalism, accountancy, ICT, health and social sciences, cosmetology, fashion and interior design, hospitality, tourism, driving na kothi cia ihinda ikuhi. Goko Tips College ni makiria ya kothi. Goko nikuo ugaciru ucemanagia na mieke. Intake no irathie na mbere. Tips College, the highway to future success. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Igagwetwa Murungu otuanira sira igagwetwa Murungu oduagira sira okamaka muno wangora urokite na Ngai okamaka muno wangora ungienda kwigwatira rwimbo ruru rutuike ta rugambi thimu-ini yaku ukuhihinya star 860 star 280 hash no ririkane Inooro ni mucii wa aini othe. Ntajira tukuruta ku mwana ucio na gutiri kundu tumwethete kundu guothe ndaroneka. Ni njui ndegwa mapesa ni nyamu no gakinya ni ciana ni aritha tutira mathaa ma gwetera mundu no boss tugingira ate utari na backup with or without backup turathi ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asanti sana inyuothe mũrathi na mbere na kũhingũka na gũtũtũmĩra SMS yanyu. Ũyũ arauga mine also started while I was still in my mother's womb. Sai I'm a youth, no friend, failing relationships, feeling lonely, have been suicidal even after counseling. Nimefika mwisho. Grace from Gilgil. Grace ni tũko tũkĩheana namba cia taramu aitu haha mundu ungihota gukwariria huyo ngakauga nilipata mimba nikiwa shuleni, baba mtoto akasema hajafika umri wa kuoa. Nilichukia hiyo mimba sana sababu nilidrop masomo. Leo hii huyo mtoto ni criminal. You see? Alikataa shule, kuhangaisha watu kwa kijiji, jera kila mara. Nitamsaidiaje? Kindly. What about those goons so yesterday demonstrating, beating people again and again to an extent of running over them with motorbikes?
icio no traumas andu mekuweire thĩinĩ. Mimi niko na shida, na shida yangu ni sipendwi kwa kina baba, napendwa kwa kina mama. Hiyo nayo ni shida gani na nitasaidikaje? Unaona haria urauga wigithumba ndwendetwo kwa baba wanyu, no kwa mumu wanyu mwathire guka wanyu ni amwetekerire onake ari ona thino hana uguo. Akauga Mwangi, akauga leto Mwangi agakorwa ndina mwana twageire na mutumia twatiganire, na ndrona mwana ucio ndamurora mitugo iria enayo ndrona ndarigwo kana ni ndawa cia kurebia. Hihi ni kuri ithimi niguo aroria, akoria hihi ni kuri ithimi cia kumenya kiria ahuthirite tondu arathitukira maundu na ena miaka 25. No igua arauga atia ndina mwana twageire na mutumia twatiganire. So how neho horo urikeire ena mwana mageire na mutumia matiganire, na mwana ucio ena maundu maramuthenia. So ginake akauga atiri, good morning, thank you for the show. I feel like you're talking about me and my family. My mom and dad matiganire twesiana nyinyi, mami agithie na ithue. My father really tried to get us back, but my mom was discouraged by her family. Right now, the things we are going through are so deep. My brother, as we speak, Ejera, the elder brother, Ejera, my sister, alienda maandamano, she has never come back. And even I myself right now, I'm feeling like killing myself. Please help me. Ona maundu maria andu maragerera. Akauga brother yake Ejera riu turaria ucio ngi sister yake yaumire githie maandamano ndari acoka matika ni kuragwo kane atia. Sister yake athire maandamano ndari acoka. We mwenye haria ari arauga araigwa kwiyuraga. Arauga for me where I am nimejaribu kujiua twice with no bila kusaidika. Tunashukuru Mungu au kusaidika kujiua. What do we do? My mother and father are still alive. Isinesi ociuria toko tukiurania haha nego maundu macio mothe marathie matwaranite o uria turathie tukiaragia haha. Honest jitikiria tugucokia haria haha ni uri wina miaka o winayo tureciriria hindi iyo tucia 1920 hau uguo. Riu no akinya handu no aingira injiri. Injiri no amehura na kuo no amenwo. Tatu tarekero tumia hau turutie nditi hau karugendo gaku nyingi ka injiri. Injiri ya kinya ni kuri hingo ahujia marugamaga makahujia nawe tondu ndari intercessory wa prayer muno, ni ndendete mahoya muno na kuhoya muno. Na riu ni gwakinyaga handu ugakora kanitha ni hingirwo. By the way, ona ndanaingatwo kanitha ndi mushirikani tondu wa mahoya. Na haria twakomborete mwene agoka akauga we nawe mume muji agoka akauga ati we nawe tutiri agwataniro umothie kororo ya rejection uroka ukurumireire no menye mahinda-ini maria rejection iroka meciria maku ni urambia gufocus story iria wanaheo ni your mom kuma we da ugoka guciarwo no aingatwo ugoka uhoro wa murimo ugoka ginya haha uri thiini wa injiri na ni hakinyire handu injiri iyo ngiuma na ngithi gwithomagira bible ndigwa kwa nyumba na ndiku ni kuri anabii na ni ndimetikitie mokire makinjira munabii umwe okire akinjira ngai ni aranjaririe njuke ugo by the way ndiamoi na tukambia injiri atukiambia twambia injiri na kanitha ucio ukiyura tacokire bado gutunyo kanitha ucio na mwaje na munabii uria kai biashara let me tell you the truth
cibu ũrĩa warĩ kũu nĩwe wahũthĩkire na ngĩtunywo indo ciothe iria cio twagũrĩte cia injiri handũ ha kuona maya na gũtinda maũndũ maingĩ nĩ kuma gũthiĩ kwanja ndirikanaga cibu ũcio he kiugo anjũririe na ngĩturwo wa mbere tũrenda thukuru ĩrĩa wathomire license yaku ya injiri ona akĩhe courage ya atĩ ndauma haha ngũthiĩ gũthoma na njoe marũa ma kanitha na ngorwo ndĩna license. Well done. Although kũrĩa ndathire na ĩmwe no wabici cia thirikari ndanyitĩtwo nĩ bishop wĩho guoko nĩgetha andeithie. No kĩmenya kũrĩa no nginya ũregister yani ũrũgamĩrĩre ũhunjia ũcio. Ngarama ciake. Ũkwĩrwo no aingĩrire wabici akĩnjĩra mũnene anjĩra ũnengere mbeca. Atirire muthuri karoho umire ko ndukiumire harĩa kĩhumo. Ona Ngai ndakĩhete hinya tondũ ũngĩtara trauma icio ciothe ikumĩte thutha no rĩ muoyo ũraigua nginya nĩ atungatĩri mabishopu Kristo tũiguĩre tha. Mabishopu na mbia icio ndanetwo nĩ mũtumia ndahoire through mwana wake kũhona akiona tondũ nĩ ndathiaga ngahangaicwo mũno na ngathirwo through injiri nĩgetha ndunywo kanitha ngaikĩrio macibu magoka rĩrĩ na njĩra ĩyo ya kuga atĩ ndirĩ marũa ngatigania kanitha ũcio na ngathi tondũ rĩtana rĩthinĩ wakwa na ngambi ũngĩ no kaiyũra ũguo tokaga kũiyũra gwa kanitha mũnjio ona he mũhunjia ndirikanaga okire akiuga atĩ erwo nĩ Ngai tondũ niĩ ndĩ mũnini aikare gũkũ ahunjie na tondũ tũthietagia andũ sadaka akiuga Ngai araugire mũcokage kũruta nginya niĩ we mwene kĩgongona gĩkĩ ũrutage wa gatwe ujo na ngĩthiĩ tu yani rĩrĩ na mbere tondũ ũrĩ mũnyinyi rĩu ndũrĩ ũrahikania hingo ndarĩ rĩrĩ na mũtumia bado nĩ njĩkire ũhiki tondũ kanitha ĩrĩa ndarĩ nĩ yandeithirie mũno rĩrĩ no hiki na nĩ wamenya thĩinĩ wa kĩandutu hikanĩirie kĩandutu no ũngĩkona mũndũ ahikanĩirie kĩandutu lekania nake no mũhe gĩtĩo mũno tondũ kau nĩ ka rũgendo agerereire mahinda-inĩ marĩa ndagĩkire rĩrĩ ũhiki ndekire ũhiki thĩinĩ wa Garissa primary na aciari akwa makeni support na arata kanitha na ngia na rita rĩa gũtoria maũndũ macio mothe no nĩ hakinyire ihinda bado o mũtumia ũyũ ndĩ nake akĩambia kũheo matũhũhũ wahikio nĩ mũndũ mũthĩni katoe matũhũhũ matiagaga ukumuhikia ri githe ndonete ka ndionete atarakĩũria onawe gũkĩrĩ andũ ĩno wamenya nginya hingo ĩyo ũrarĩ thibitarĩ nĩ kũrĩ andũ rĩrĩ mararagia makĩria ya ndagĩtarĩ matũhũ nĩ maingĩ kende mete ũguo amete nĩ matũhũ yani rĩrĩ matiagaga na magagũthima makarĩkia rĩu thĩna nĩ wakinyire nginya kwanja ndĩna mũtumia he handũ hakinyire thĩna ũgĩcaca mũno nĩ hingo ĩno ũhoro wa nyamũ ici ciĩtagwo andũ aya mathomithanagia ũhoro wa AIDS mokaga hingo bado ndĩrĩ kabaithikiri-inĩ no menya ndĩrakua na kabaithikiri 3 kilometers na ngũrĩhwo 10 boda rĩu ĩrĩa yarĩ boda ya tene boda ya baithikiri bicycle ĩratũmĩra man power tanjĩra ũgĩthiĩ kilomita 3 ũrĩhwo 10 na gũcoka ũguo ũtarĩ mũndũ gwĩtagwo gũcina ũcoke kĩrai kĩrai na mũtumia nĩ etereire rĩu Ngai nĩ agĩteithirie rĩrĩ mũthenya ũmwe tũgĩtwo gacemina ga gũthomithania ũhoro wa AIDS
na tugithianire tugitambura muno na tukiuga ithuĩ tũrĩ amwe nigetha tukione ki mbeca mukiuga muri amwe aria marwarĩte mena mũrimũ ũyũ wa mũkingo na tukiheo kindu gitagwo condom cia kwendia kana cia kũthĩa we ukiheo no nginya uheo ukorwo nacio no heo condom nigetha uhea kireke iriganire muhuko na mutumia athie akahore nguo utajitetea uko pale na thuri mena thina na reke ngwire tani ukageria rimwe mutumia waku akihura nguo woikie kanyamu kau wone na mutumia arugamaga ite ithatu gite kia mbere akoragwo ari muguthitangi ako ari prosecutor na akorwo ari judge ni aguthitanga ni agutwira ni akuoha ati nyamu ino uma gutumira ni ngai wa ndeithia ndeka atia ndona no ngai tu watuma ndicione mwarihirwo mbea cigana hindi yo mwathi mauga twanengeriwe 500 twaheirwo 500 maharibia weciria gukua weciria gukuaga komi 10 bob uhingie 500 acio riri ni athi aigana na ni kilomita 3 mutumia ni akora condom ndeciriria ni athie riu eni egugika atia nauge niguo ndakwira marugamaga ite ona uyu nginya waku ekurugama ite cigana ithatu wa mbere aguthitange niwe prosecutor na arugamie uira nwanyita arafu akujaji wega Gathira. ko gaku ni gatoga arumie aingi makomaga mwena uyu wa gitanda ungithi kumuhutia uguo na pole sana ni gukuhutia ni giki baru ici ni ciurite thina ciarume aingi aya twina guku aingi kwina thina muno thini-ini wa arume aingi mararaga na mibuto matingikira thikati we tondu mubuto ikoragwo iri kuburi ukuhingurira ku to wethire ki yani kanyoi utarore tondu ona moko mubuto tariu yani utangikihota gutarora kuguo mutumia ni athie kihiko ni kia haragana wikite kanitha-ini ndĩrenda ũrũgamĩre hau tondũ nĩndĩrũka rĩu nyende kũmenya rĩrĩ ũrĩmenya thĩna waku rĩ tondũ ũgĩkekora hau gĩtĩ-inĩ kĩu ũikarĩte nĩ kwĩmenya na kwĩigĩra na gũthiĩ kũmenya atĩrĩrĩ thĩna wakwa wĩ haha kĩhigo gĩakwa gĩgĩgathira kanitha wakwa ũgĩkagwa maũndũ makwa magĩgathira gĩkagĩa nginya na meciria maya ndĩ namo nĩ ũcoka ũtwĩre ni hari kinya handu gĩ na meciria maku akaba rĩu ũhoro ũyũ ũikare na ndigane na maũndũ maya mothe you know kaboi Nero nani watu kona ni maũndũ ni matatu mambo ni matatu aria thomo akiri oru muno arakwera messages from the phone keko screenshot ugo rauga niguo rure nduno umwe wa arume aria twinao aingi ao no igua rakwira aingi ao matura na heho aingi ao ni magĩire mĩrimũ he ũmwe ndakorire ndeto ikiambĩrĩrio handũ na mũthuri ũcio arĩ mũthuri very prominent lawyer andũ aingĩ mamũĩ na mũthuri ũcio rĩu nĩ akinyire handũ atĩ nĩ mũgũthiĩ nake nginya ngari-inĩ na mũthuri ũcio ekwĩyarĩria ta mũtarĩ ho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa enamo akeyarĩria ta gũtarĩ andũ angĩ ngari-inĩ ĩyo thĩinĩ wa ngari ĩyo arume kwĩna mbu na nene muno
na nĩ wega tũtige gũkuo ũndũ ũyũ wake no hũthũ ũyũ wa kũgũthwo mbaru ndagĩtarĩ haha nĩgetha mwĩroreri amenye karĩa arĩa mokire magĩtwĩra till death do us apart ndeto ĩyo ya kũrega kuonana kĩmwĩrĩ thĩinĩ wa kĩhiko rĩ nĩ ingĩhĩte mũno no ũndũ ũrĩa ũramakia nĩ atĩrĩrĩ ti andũ akũruta ithui makinyire menopause nĩ mbeũ ĩno njĩthĩ andũ makarigwo atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũraga kũiguana na kuonana kĩmwĩrĩ ta mũthuri na mũtumia noguo mũrathi mũraihanĩrĩirie na macũngĩrĩro nĩ maingĩ mũthuri ũyũ waku ũyũ ũrarega nginya ũkĩmuona mũgima ũgacoka gũkorwo wĩna thĩna wa gũtreat prostate cancer ndagĩtarĩ is here in a very big way nĩma na marĩa mangĩ nĩ mũthuri ũyũ waku atuĩke mũrebi tondũ arenda gũkaga ũtukũ arĩtwo ariganĩrwo nĩ ndeto ĩrĩkũ na amenyerere rũbaru rwake andũ aingĩ thikũ ici nĩ ũrona ona matikomanagia rumu ĩmwe either mũthuri nĩwe wĩ sitting room na mũtumia bedroom kana nake mũthuri bedroom kaingĩ mũtumia agĩthiaga gũkoma gwa ciana no akorirwo na ihĩtheri nake agagĩkoma sitting room na mathĩna maya mothe rĩ wamarora ũmekĩrĩte nyũngũ ĩmwe rĩ nĩ ũgima wa meciria ũhotometwo tondũ ũthiĩ ũgathikĩrĩria mathĩna mamwe ma andũ moguo rauga nĩ mamwe ta maya njenga thimũ ĩyo yaku rĩ ona taniĩ gaka nĩwona ngiuma hanyu njũragio tũmaũndũ tũngĩ na ama marakũria nĩ tũmwana tũnini tondũ arora gabica akona kairĩtu kanini warora ũkona atĩrĩrĩ andũ nĩ mahĩngĩcanĩirwo mũno mũno koguo no ũkore messages nyingĩ thimũ-inĩ yaku na ũrĩa ũngĩ no tondũ gatongoria gatirĩ sawa rĩ tũkũrũa nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio tũke haha he ndũng'ũ na andũ arĩa angĩ othe makĩhana ndũng'ũ ndĩrenda wone ndũng'ũ ũrĩa aikara mĩaka mĩingĩ atarĩ amenya nĩkĩ kĩmũrĩaga ihiko nyingĩ nĩkĩo ndakwĩra marĩagwo nĩ maũndũ matoĩ angĩkorwo nacio nĩ ciana kũrĩa cukuru irarĩo nĩ maũndũ itoĩ arimũ matiramenya nĩkĩ kĩrarĩa mwana aciari matiramenya okorwo nĩ bũrũri wa Kenya tondũ nĩ ndĩrenda gũthiĩ ngĩcokagia ciũria imwe ta icio atĩ wĩna andũ mararanga arĩa angĩ reke ngĩkwĩre ndakwĩra bangi one thing nĩ hũthagĩrwo mũno bũrũri witũ no ngĩenda andũ meke ciĩko cia wĩkinaĩ magũrĩre bangi biũ na ndiramwĩra mũthi mũgũrĩre andũ bangi to hatirĩ ũndũ monaga mũnene bangi nĩ natural anesthesia nĩma ũkũgũtha mũndũ ũnyuĩte bangi ndarĩ ũndũ aiguaga ona no ũmũteme agacoka kũigua rũciũ ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa wahĩngĩcanĩrwo ta ndũng'ũ ũyũ rĩ nona mwana wa kahĩĩ ũkwĩyetha na ti mũndũ ũrenda kũheo ndiũ kana wona ndũng'ũ ti mũndũ wa kwenda kũheo mũndũ kuoya baithikiri akue mũndũ kilomita 3-4 acoke ambie kũhunjia kanitha akerwo neana kakitu kadogo harĩ ũguo nenda wone mathĩna marĩa me thĩinĩ nginya wa kanitha na nĩkĩo rĩu tuona andũ makiũra thĩinĩ wa makanitha na nĩkuo magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũhonera thĩna ũrĩa nyingĩ we ũroka kuo ndenda kuga atĩrĩrĩ ũyũ agĩkĩmenya rĩ tombo wake nĩ ũhĩngĩcanire piũ rĩrĩa tombo wake ũhĩngĩcanĩte rĩ nĩ ũkũmũkora na rĩngĩ nĩ mũhunjia no ndarĩ aramenya karĩko gake gatiri sawa nĩ ũkũmũkora akĩrumana ndĩrauga ndũng'ũ nĩ ũrumanaga kũrĩa gwaku kanitha nĩ ũgũkora mũhunjia ũrarumana nginya ũkarigwo ai wekũroho haha nĩ ũgũkora mũhunjia ũreka maũndũ mau ũguo ma kũhũrana gwake akĩra mũtumia na tũgĩkinya harĩa mbere no nginya twĩre andũ mwathani nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru rĩu mũtumia agaga Jesũ nĩ mwathani no ithuĩ twĩ gũthoma tũmenya gũkũ ti sawa acio meho no hagũkorwo mũhunjia ũyũ agerete gathabarĩ ta karĩkũ ta gaka koyũ atekũmenya nĩ ũgũcoka ũcoke wone njenga thĩinĩ wa ndagĩtarĩ mawĩra-inĩ manyu thaa ici nĩ ndĩrakena nĩ mũretĩkĩra mũndũ akũrehire ironda cia andũ ũmũthĩ nĩ wamũhe ndawa ciothe ciĩ thĩ ĩno ndarahona nĩ ũmũheire ndawa cia anti-anxiety ndarahona gĩthimi kĩu ũkwĩragwo hau kĩũrio rĩ nĩkĩo ndakwĩra gwaku rwaka nĩ ngũka na ngũka nĩ ũndũ wa itĩo ciaku na ũrĩa ndona ũrĩa ũreka maũndũ wonaga aya nĩ mathima indo ciothe ndagĩtarĩ ũrĩa wa maheni no egũkũhe ndawa nĩguo mũndũ ũtarĩ na ũigĩrĩrĩki egũkũhe ndawa gũtũũra ũcigĩraga kũrĩa nakuo mathari kũrĩa kwa mĩtwe ũyũ rĩ na trauma ciake cia childhood rĩ he handũ ciũkaga ikaga kũmenyeka nĩ depression kana nĩ anxiety nĩguo no tondũ ithimi icio itirĩ ho nĩ karatathi rĩngĩ ũkũmũria do you sleep I don't
in fact dikomaga how is your sexual life very poor ugathie uheanite maundu mothe ma mwiri mama uigui ma meciria poor uguthie uroranio na mundu ina depression no I want depressed sons nibu wacoka ukauga ni njikaraga na wasiwasi ni ndirona ta kindu kiurugie kuhanikira ona maroto maria no I want anxiety drugs niguo no na wani na wacoka ri we uguturo cigiraga no riria ugakirwo guo warie umenyo tumitaga touchstone niki kiu kia kuharukire muturire-ini na kia harukiire ha nugetha tombo waku wage gukorwo kigacira na meciria maku matharuruke andu aingi by the way ikoragwo tari nitaga cindano wahurwo ni ndagitari ukona mundu ucio ni age na kindu twitaga alignment kana resolution no horoge katia ni ona kuri andu mokaga hu makanjira wambu iguku tutiguka ringi ndamenya thina wa mutumia wakwa githio na endo amenya waku na nie ndamenya wakwa bas tuthi tugathonde tondu mundu mugima tombo wake na meciria make ni mahota gutua matua mara magirire no ugigakinya hau kwaga resolution niyo jenga uguturo thinagia andu koguo mwana ucio rerwo ni aroretwo akonwo agirwo na nyina na ena mathina at 25 ni mararumirirwo ni mathina mau no umenye mathina mau ri makiumira 25 tio miaka ya gwetha mundu wa guikarania nake jenga ndirenda wone thina uria ucoka ukaingira mwana kioyo mureciria ni mugima muiritu mureciria ni mugima ni etha mundu wa guikarania nake ahana atia we urenda uke ngurere riu we uhikie jenga ngurere kana ndunguyu ati ndimuhikire ndimurere nwanyita tondu o kamaronda maria makiarutite kwao ri na kurite namo ri ni ararehe kana vice versa riu ahota kuona mutumia akiuga hau ni reke ngikwira uyu ndimuonaga athie wira ma etigwo wendo kaga thaa ithano riu ri tanjira ni ona ndioi wendo wake ona ndioi insecure attachment nyingi jenga ciumaga wana-ini igoka ciukite tondu njiraga andu na kurira wi mugima ni ku regress uracoka wana retrogression exactly we uhana kana niko kariraga ni kurigwa siwezi piga mam siwezi piga teacher siwezi piga brother yangu mkubwa kwa hivyo afadhali nilie irero icio ciekuo mundurume nake uragusukuma ngundi rimwe pak gutigweterera ndareterera tondu hariri inyuĩ muri riri tombo wanyu ni umire wa gwiciria tondu mundu ureciria na gutua matua ri oragia ingiringa mundu uritho rithukeri ndinjera niguo mutumia nake akauga ingiuma rimwe muthuri wakwa ndimwikirire poison ya kwiri twana tutu twakwa ndatigirwo turerwo no na turerwo atia ntombo uyu ni muthukanu jenga ndenda kwari horo wa mwiritu ucio wauga ni atigarite tondu ndaramenya sister yake kuma maandamano na brother yake ejera ndenda one athie njera niki na banene ndirenda urore macagi-ini ma kiandutu onacio murauga rucio ati marahuthirwo marekwo atia na banene taru gicagi gitu gia kiandutu ri ndigitaga gitu na ni ungenetie muno ni wira uria uraruta ku ni thengio wonaga namba nene jenga riria wiki na yurendeka andu meguka moe ciana cianyu ici muthaiga na kuria rungi hapana mekugira aya mateyui tondu mwana we one muthini ena ũgima wa meciria ndangĩhũthĩrwo ũru nĩ mũndũ ena hinya fulani ukira maundu maya mara exactly na nĩ ndĩraigua ũru tondu nĩ ndĩrendete kuoya ngurubu ya anake 100 ndauma kĩandutu ndĩreciragia rĩu thiĩ macengo Thika tondu nĩ njiguaga ũru ngona mwana ũyũ twathomaga nake niĩ Wambũi nginyĩte haha nĩ ndĩreka maũndũ makwa ekũngora thaa ici nyingĩ ndĩmũteithire ciana ciake na ndĩmũteithie ingĩhota kũgarũra meciria ma ciana icio na youth icio merũgamĩrĩre no nĩ kuona igatano ikahana nĩ ta siasa andũ acio nĩ matharurio mũkwendu mũtũre ũguo na nĩ kaba ũhe andũ gĩthomo jenga no mahe ũndũ mekũmenya ũgima wa meciria wone ũrĩa meciria mao marutaga wĩra magira ndina honest wĩ haha nĩ wega ũheane ndeto ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda ngwĩre jenga ũhoro wa mũirĩtu ta ũcio watigana nĩma nĩ tũkũheana namba itũ naria auge nĩ arenda kuona tondu kuria gwakwa na kuona namba nĩ ihũragwo twaheana haha ikagũrũkia andũ aitũ wabici
ihurirwo nyingi aria angi mageciria ndi ndagitari tawe makauga riu ndiendirega kuria njoka ciakwa ni ciikite maundu maingi aria angi meciragia ni new women's rep wa Kiambu kana MP witu aricingaga kuria aria agikigeragia haria hota ukaigua riu ciana ciothe ri ona cina mathina irare hau hakwa ngero ndimarihire ki school fees aria angi ukerwo kanyumba gakwa ni karaguire riu ona kindu turigithire mwe ndire mago ni guka tondu ndoka othe makumite thutha uguo aria angi magikwiraga ati rugama rugama wetu gukuhekiria buri mundu wamenya ritana riake na wirini yake ndungi mucenjia na niguo ngwenda tuikare tu andu akindu tunie ndikarugama andu athika ndikarugama ritana riakwa ni ndiriui ni guthondeka mitwe mukarugama inyui muhota kurugama me nao miega exactly ndagitari ona tuikageria ndenda kumenya kana ni guikiria tukomba guikiria katuikiria twacokereria ri maundu-ini maya mothe uraigua uriu naigua maundu mamugiginyire ona mirire ndiriho naigua athi kundu aheo condom na 500 no ni araturirikania na ranji yeah na ni maigi pesa theru so which means kwe twina thuri guku ni undu wa mirimu ya meciria matiraria angiri maigirire njohi ne athire ni akiagire mbeca nginya cia kunywa njohi iria akiumete iria cia goro riu okite nginya ikombe-ini toguo wika nao maratinda ite-ini akomete na remote na niguo guthomera SMS mena remote tu niki depression ni ingirire andu mareciria mundu ni kugutara no mundu he undu waingirire meciria-ini make ndaumaga nyumba tugwika atia mirimu ino ya meciria iri ukari riu twanjie kuigua pressure twanjie kuigua sukari twanjie kuigua kina no igua eragwo ndakari nginya ndakari starch mara ndakari thukuma he mundu uri ukaigua agikwira ati aria thukuma ni acinagwo neini ati njunagwo neini you know obuina ni turicoka turania atiriri then how susceptible kana andu maregwa mitego-ini iriku nigwa haria kiambiriria maita oni atikanitie no horo wa kukoroga cumbi if you go and read about it the way they knew wa injiri eo etagwo salt altar. It is very dangerous. Salt altars are very, very dangerous. Toikirie tsoke kaida gatari konene. Wow. Okay. Ruiro Mabati Factory abuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya endia mega tu a Ruiro Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana design kana rangi uria ugukenagia ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire waigirira order yaku ukaukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours share wabici citu Ruiro Town ningi no hure thimu 0111 050 700. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforest, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũkakwa Mwega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũkakwa Mwega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed nĩ Mwega. Ũngĩenda handũ ũkoroka gwaka rũciũ nĩ Mwega. Handũ hena security na thukuru nĩ Mwega. Kanitha na thibitarĩ nĩ Mwega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mwega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, Director Mwega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mwega Company Limited. 0798 555 444. Mwega Company Limited, turning tenants into landlords. I was impeached through Parliament for doing the right thing. I was touching people in high office in government. And so because I had refused to join them, then it was time for me to be taught a few lessons in life. Be comfortable knowing that as a leader, you must not have all the answers. I'm engaging with people of Nyandarua quite actively, and I'm listening. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Hai Njega, mũthuri wakwa nĩ kwĩyũraga eyũragire na things have never been the same again. I have 3 children and my daughter is the one who was affected most. She is alcoholic. Akauga taken to rehab but no improvement. Please help. Aratwĩrora kuma Igongu. Akauga my story is long. Ucio ũngĩ nake akauga hello, mimi niko na shida ya omo yetu munini alauga niko na shida na watu wanasema ninafaa nimeolewa saa hii and yet I'm 23 years old, very young. Koria mwiretu agiro ni gukorwo akihike na miaka igana. Twina ndagitari wa Susan ni agutuhe icio. Hai Njenga, mimi naitwa John David Ongo, please help my girl ako Mary Hill School. Natari aliambiwa anavutaga bangi, tutamsaidiaje na ako form 4? Show yenyu iko poa. Asante sana na pole sana. Ni jui dagitari negotwira uria uthiaga, especially uhorocio wonyui wa vagi. Daktari Susan. Salimia daktari, mimi naitwa Joel. Nimekuwa nikifikiria sana juu natafuta kazi sipati, nashindwa haja ya kuishi ni nini. Akinya hado akaigua ona dali na bata wa gukorwo agaikara miaka egi. Usioga akauga I am 27 years old, niko na watoto 4. Na ninataka usaidizi. Baba watoto alitoroka, watoto hawasomi, kulala njaa, niko job. Nakauga darahota ginya gwitikira care. 27 years old with 4 children. Akauga needa gutaidika. Good morning, Mike and counselors. Thank you for airing men's mental health. I'm a man of 39 years. After divorce in 2023, I decided that I will go back to school for my law degree to upgrade my education. I will not engage back to marriage life. Nyakini tendo akawa potelea makindu. Dekondo horo wako ikania rege. Akauga, I was brainwashed spiritually, and through the help of church, my wife mentally and financially abused me. Na nitokuigira hu mental abuse. Mundu murume mental abuse tutiota akwearia ria turatwa kuhutia mutumia waku kup ukarigo ndungimuhutia na no waku mwenake nyumba imwe riri umwe, yet you know conjugal rights denial ndahota akwearia mbere ya andu. No ndagitari tereke tuke ha riria mundu uyu riu mathina ma mwiri riria riu mariuka higo nigio icio BP sukari niguo cio mundu ndararia wega njohi niyo ucio neuga ni atwikire alcoholic. Uri hota atia kuruta mundu from the mental ukiorore uruthorime mundu wone mirimo ino
iratwarana na uhoro wa ũgima wa meciria ũmũtwarĩre wa ndagĩtarĩ Susan Wambui. Very good. Na especially ogwo turauga ri ni ati o stage ya ũkũrũ witũ ri ni harĩ maũndũ twa exhibitaga marĩa matũteithagia kũmenya kana hihi ni ũgima wa meciria kana ni ũgima wa mwĩrĩ. Number 1, mwana kana ke ni tuga riu ni gaciarwo tondu kenda tutigũkĩmenya gaciarwo ri kana kau ni kanjagia ringi kũrĩra na he miriro mwana hari undu ngirira wigwe uyu ni kwenda arenda kuonga uyu ndaraigua wega uyu just go to seek attention kana gakinya miaka iri ri kangithie through trauma ri ni kagia nightmares no gigatiga ri gatinda gakunyitite gakiriraga tondu ni karaigua gakika atia kana kajia na gwithugumira wahata kuona ringi kana ni kakitwa part training na muno tuonaga ciana cianjia gucoka thukuru ta standard 1 kana preschool cirathi curu dimenya oria cietagwo hindi itu kwari ona thari tu kana kaure gakinya kiria gakinya guthie thukuru ri kajia gwithugumira na kakajia kurema. By the way, ukona kana gakona wakariria ni karajia kuguikiria moko ni kajia kuhura turia tungi iri goko ni kakiri siblings kan gakinya riu gukinya haha ga 10 years ri ukona kana kabona githomo gatirenda ni kararira guthie thukuru na all that mwana kinya high school ri kindu kiria specific tuonaga angekorwo hatira thina ni grade mwana umaga bia akagwa D na mwana uyu niwo gutura witagirwo ni muremi mwana uyu niwo gutura complainaga thukuru ni wae orona maracenjio thukuru ta 5 amate thina nino agacenjio ti thina wa thukuru mwana uyu ni meciria mena thina riu haha ri tondu ari haraihu ri niho magia kindu gitagwo escapism na escapism ri ni majia kumenya tugire ũgima wa mwega wa meciria ri ni gwiciria ni hakiri ngoro no ria tweka akamenya riu ri tondu njengo ngikoma witoro uigue maine maraiteka nyomba uthia tapu-ine kuhoria riu haha a subconscious na tutigathake na meciria ma subconscious maria tutaramenya ni tureciria mwana amenyaga thina wa kuraima meciria no ndoi akamenya ngugira ki fangi ngugira ki kunyua njohi gwika maundu maya mwana ucio aje gwika maundu mau ri ni agia na escapism ni atiga gwiciria uri areciragia ni igua we inward ageciria ni akate ni ahorera mwana uyu ekite gwe hakiri ni ikoragwo igikura na he kiria gituma mabururi mauga ndunginyua njohi utari miaka 18 kana 21 moso twenda guthie na 21 years to hakiri no irakura high school ni ajia fangi ni ajia njohi ni ajia indo icio hakiri ciake itire iragia na emotional control to temporal frontal part ya brain ne irutaga wira ucio mwana ucio acama kindu kiu ndagatiga na mwana ucio most likely ona adult yake hudi yake ni athuka riu ithui kiria twikaga ri digit murwaru gutire murwaru okaga atakuite ndigiga ciake cia diagnosis yakiingira haria murango-ini gutire murwaru thigiraga mirimu ngari-ine kana akauga ndatiga matatu-ine no na wiki atia murwaru ri ni wokoragwo akuite murimo wake so riu tugiuka ri ungiaga kugia umenyo wa kumenya ati mirimu ino ya meciria niyo ringi no behave ta mirimu ya mwiri ri twanjagia kuhiana ni dawa tondu ndakuhe dawa ni ndaigua kiundu kiega ni ndona ta ndaguteithia ri I'll take you that direction but wagirirwo ni wi murigitani ri number 1 wabe umenye yes ndahota tondu ni njwiraga na ni njiraga most of my students ndemeraga wona murwaru generate list ya indo iria ingithie wrong na ka box kau ke hau ka ndore uge karia korimo waku kiri utarona enwajia gutrori gugiaga ndari sukari ndari pressure ndari kina ndari kiri ndukariganirwo ka box karia ka meciria na mundurume in our culture guti mundu murwaru meciria ta mundurume ningi tongana na mundurume uranywa njohi kiundu kihona kiundu kitikiega anywa thigara ni aruire ni mecine thukire ni anjirie kikiri ni ndiajiria gwiciria horo ku escape he's he mundu uyu kiria kina thiini na andu itu maratwirora ni mekwenda kumenya twatungana nawe barabara kana mwatungana na uri ungiri wona mundu na hau thutha roraga mbigige ria kuite the invisible luggage the invisible wound irodairia mundu atakoragwo akiona icio ciena kuu thutha nicio irituma mundu aguikie ngudi
nicio iretuma mundu uyu oke mbere akuringire ngari kana ende gukuhurira bara kwanja kana mundu kaingi wina road rage barabara umana na thibo nene ucio ni murwaru meciria na ndiagirwo gukorwa agika atia ni meciria make matari handu matakinyanire kuri angi menda kuona ukigua ruo icio ni ibare giagoka rendo guguturia tuto ni arwarire meciria weri na ndarenda gwitikira ni arwarire ri akawe ingikihingirira ngui kaingi kiuraga ngui ingigika te ingikihinga haha mathiururuke na kuria okay ni ndikahika nini ndirikana gwitu na fuguka ni acoka kunjira riu ni hingo nyonaga ongirora mugunda ucio wari munene muno twathiururuka ta kilomita 2 tugithie thukuru no hau ni tweiyaga to mwana ni areia muthuri ucio tutengeragia na njora akoragwo anorete no twathi twera faguka to ni murata we na ni arika around that guka no reigaga ucio atuire uguo ndakoragwo mwega it is trauma iria mundu uringi akirire na ni tukwenda tugie na kindu tunine stigma na meciria na angikorwo mundu ni arwara Kaiser Foundation in 1990s ri California ni mekire study na mona nirie especially over 80% ya andu ya magia sukari na pressure na na mirimu ya lifestyle diseases dialysis indo ici ri cikosumete trauma thire munini so they were doing a very good study ya childhood trauma na makakorrelate na ũgima-inĩ mwega wake is a Kaiser Foundation mekire study njega muno na yona nirie thina wanjagia kihumo thina maya turona ma sukari ma pressure kwiyuraga kunywa njohi kuremo ihiko igathuka ni childhood ni kaundu muno wathireire na uria wigwe muthuri wate mwana ni atigire mwana ngani aroneka mwana ndai na thina ni turamere athire tono wake matigire na you as a man wagirwo ni ucoke umenya thina hari uri uteithiririe mwana tondu once you failure to do that ukugia na cycles ya generation family nigwa family ringi iranjia muci ugathuka ciana igaciarwo mici igathuka ithiete uguo ni mathina ma childhood trauma to ndire na ndeka nyingi no ni dramenya wiki no giguka ni tuguthi na mbere niguo turikiririe tutie turari horo wa stigma tutie turari horo wa the increased risk tutie turari horo wa seeking help mundu kwanje gucaria kihonia atia ko niguka tucokia ciuria hanini no ndenda kumenya ndungu wamenyeire ha thina waku hari uri thengio muno ndamenyeire thina wakwa hingo ria ndonire ndatorio thibitari ni ngeretie kanitha ni ngeretie through community ni ngeretie ikarema nie hena African College ithomithanagia uhoro wa mental health ithini-ini wa Thika ndateithikirire hau tondu nithomete uhoro wa community mental health. Well done. Na gakena muno no meciria maku magithomo matiathireire haria form 2 ni ndathire riri na mbere na reke ngwire nuona uguo ndimutwarithia wa nduthi nitukuaga nginya nduthi utuku na ukonaga mutwarithia wa nduthi akomeire nduthi ndangeinuka mucii na haria gatoro gashika magwaga thi ugicamania nake uracamania na sticker guku ugeciria kire ni mutino kana kureva no ti uguo kuma hau hingo ria atwarithia a nduthi me barabara makoragwo magiciria maundu maria marekirwo thini-ini wa mici maundu maritu muno ni arahurirwo kigokora ni aranyitithanirio maguru na no wamenya ino yani ona ungigeria kugaganyura wi mundurume riri ndungihota roko ya naingi roko yani ikoroku ni uguo no yethirwo pini ni mwene ina ya thimu harutwo locknut kuma hau no wone ginya andu a ngari tondu thitu ginya andu accident nyingi irekika ti tondu wa kindu kingi mundu ena maundu magwake muci maramuthumbura meciria teru nie kwanja de farafara uguo thiete na nduthi ni nyonaga muthuri arathi akiyaragiria agikagia moko uguo ni mukunyona
no ndaro mundu uri arera atiri nimekumuna hatire mundu uyo ni mathina ma meciria maria arutite muci tondu athuri mena thina na nimagerereire situation ndito muno riu ni ndagiteithikire through African College through uthoma na ni nda salute arimu ari a Jane yani rere ni mathomithitie na ngakena muno njoke njuge korwo itura ritu ria kiandu tutiraninaga mweri guteitite anake na no amenya ko ria gutikoragwo na andu aingi a mohoro ni metigagira gutunywo riri kamera no makioire kiria no makioire haria riri mocari-ini mangikorwo matari hakuhi itingioeka riu itura ria kiandu tuwona andu aingi ni aria mena matroma thiini-ini wao depression ona atumia ni meitaga kou ungithie kou ukore tuiritu tutu tunini ni mwana araciara mwana akarera mwana na muciari wa muciari wake ethini-ini wa gicagi kiu na nigetha undimenya na ikio ndiratangatha especially our leaders governor witu Kimani wa Matangi Alice wa Mbui wa Ng'ang'a na Kenta ni ndiramuhoya andu aya marathomithirio thate igi na rita ria kumanyita guoko tondu ni kwirutira mahonokie itura ria kiandutu mathomithitio ki undu igi mental health andu aya ti dawa marenda andu aya marenda riri kwaririo tugwika atiriri to dina director oranjira ndigitie ndagika imwe mujitikirie Wednesday tuikare haha one uke otwire maundu maria we okerithia rume urakora nimo maritu kuria miciini ndugeciria ati kiandutu ni different na runda ndugecirie kiandutu ni different na mwemuto gwitu na ndugeciria ati kiandutu ni different na kundu gugwitwo Karen mathina ni maria it's only the location but the problems are the same mathina ni maria kugo ukyo tuhe experiences iria wonete kuria na tare we ni wega waku ni ati riu kiri muthomithie na of course mwena ndagitari Susan kugo ne njo makinya maria urakinya ni makinya ma mental health na kurora ugima wa meciria ugoka utuhe icio Dr. Susan na ruto ni kurikia turarikia ociuri cigana na iria cikuritio utucokeretu na njira nguhi macio mangituke tumarikiririe Wednesday no ingi. Thank you so much. Ndirenda kuariria horo wa anake aria marikitie kumenya maria agima ati ni mwaregirwo ni mababa manyu either mwida kana ona murikitie guciarwo kana warikia kumenya ti baba wanyu ucio na maundu maria ringi agwikaga. Ndirenda kwira ati gutiri mundu ungiteithio ni mundu ungi kwambiriria niwe na wambiririe na kwitikira we urie ndirenda gutuika mundu rumio hana atia ti uria baba ari kana uria anjikire ni ndirenda gutuika mundu rumio hana atia we ugite ciana we urie ndirenda gutuika baba uhana atia na gutire ria gucererwo riria mundu emenya ni acokagia makinya na thutha na agekuria kwagirire na waya marauga kwiyuraga toyo watwira muthuri wake ne uragire na ciana ciekikagia na thina umwe ni addicted fio na riu ungirora micii ya andu akwiyuraga ndirenda ndimwire kundu guothe kwa ne uragwo matura-ini kuria guothe turi muci ucio ni utige kuorotwo tondu mundu ucio wiyuragaga akoragwo no kuhotomo kwa meciria neo ni depression koguo twagirwo ni kurora mundu ucio wiyuragire weitire mundu wari murwaru no ti kwambiriria kurora family iyo ta family itari ginya wigiririki kana itari kiharirwite yui koguo njuge wiyuraga ti solution ni mathina mangi wekira na njoke njuge ungiuka uteithio no horo waku wa meciria ni ukuona ginya kwiyuraga kugutiri na bata ataria meyuragaga makoraga ciana ciao na ni ndirakena muno ni undu wa some medical practitioners mekuria KMTC marecirio horo wa borithi by the way we no ne mundu wahura mundu bastora augage ni kwirweri erirwo ndirakiuga matiragwo to command ni maruta wira nacio no mundu ucio hana atia jenga andu acio ni maratungana na maundu maritu muno na he mundu wikite study gwitu kuri Africa Nazarene University tondu tukioga ndari ni cikiaragia nima jokio njugi horo wa age ya marriage
kuria Rwanda mwiritu atakinyitie miaka 21 ndangihikio ni mundu ugu gwitu ni miaka 80 ndona makiuria haha mundu no ru miaka miega uria ndiroreire na experience yakwa ri mwiritu ukinyitie miaka 25 ri hau uguo ri ukimurora wega ni agerageire tutugu twakuregwo twakuregana twaki akinya handu akagea na kugimara na wanake ni tugaga atiriri ti uru tondu ono gikinya miaka yo 30 ukona kawira gaku kwendeta kana twende Africa gutiri hindi mwanake agetikira kuheo irio na hago ikara ni mwiritu never tidwi by the way koguo mundu kinyete miaka 30 kaigi ni akoragwo agite na kawira gake na kabiashara gake na futhe wake magirege no tucokie ma single mothers na ni wega kumenya single mothers nao mangiitikira ni mamenyaga iheo iria mena cio na kiwe wa 39 years old nona ne uganda kahikania ringi ona dakenda ni undu wa mental and spiritual abuse haha ni wira uria turoigirira kanitha tutari na uru ne tukawaririria mundu ukwenda kuona wiko ndikuria thika hari ngethanire na kanini haraka wholesalers na namba ni 0722367619 0722367619 na no muigire haria TikTok ritwa no riu Susan Gitau ono te kuona ndagitari asante mundu gwito ndungu honest we kuria nae thika mundu ngenda kuona no nyonire haria kiandutu haria health na tuonekanaga wa gatatu na namba yakwa ni 0723 798236 tamigerege please 0723 798236 asante daktari no ngiareke ngeithie mami o mamitu na baba na arua ndageithia mami bibia na waboi we kuria gituamba na Peter gitao na mutumia wakwa Alice Watire shalom ni ucoka cokie kao ni ubi ni acokire areja bando you got icio Thursday next week daktari uri haria Kahigo stage need your Kahigo stage St Peter and Nana Medical Center na mundu ngitwenda to follow suit number itu ni 0722 150 620 0722 150 629 tuko Facebook St Peter and Medical Center ogo tukugeta Sunday ri urigitani utari marehi free medical camp haria center and ACK haria Rwaka hetagwo Roslyn na njokerie ngatho aturero ina tuthikiriria ogo Mwega arume kwina mbu na nitukwenda haria hothe uri wi mundu rume na wi mundu wambe wimenye wambe withikiririe na o muthenya ugethikagiriria ukaigua uria kuri na ndugakue ngoro thibitari ciekuo asante na ugima wa mwiri niguo tongoria tugatenderia ni tha ciakorwo ithiete muno team ya uga waku itayari mwena uria ungi kuguo mutindie thayo asante sana inyuothe mwakorwo mwe hamwe na ithwe na inyuothe mwakorwo mugitutumira SMS yanyu ni tucokagia ngatho muno ni undu wa mathaa ungumwira tu mathayo 11 uthome kuma kamori ga 28 ginya 30 ni ukuigua uria kirikaniro kirakwira mutindie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.